Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩ hĩndĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ ngũkorwo ndĩna mũgeni, na wona ngĩkena nĩ tondũ wa maũndũ marĩa moneka gũkũ. Nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ megũgũkenia, nĩ tondũ mũgeni ũrĩa ngũgwetete hau kabere tiwe woka, no nĩ agĩtũmwo ũngĩ, na ũcio watũmwo nake no mũrata witũ mũno na no mũndũ ũinaga nyĩmbo cia kĩrathimo, nĩwe rĩu ũkũrũgamĩrĩra ithenya rĩrĩa ngũkwĩrĩte rĩa mũndũ gwĩtwo Nelly wa mami. Rĩu ti Nelly, rĩu twĩna mũndũ gwĩtwo Njoroge James, na nĩ egũtwĩra nĩ atĩa gwathiĩ nĩgetha atuĩke atĩ handũ ha Nelly nĩwe woka. Ta reke nyambe ndĩmũnyite ũgeniĩ, tambe tũmenyane nake makĩria, acoke agĩtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ karata mathakĩra ĩ, kana nĩ kĩĩ, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wathiĩ na mbere nĩgetha akorwo agĩũka gũkũ. Njoroge, werwo atĩa? Ndũkaigua ina thĩna. Na nĩ rĩu- Na wĩre ngoro ĩiganĩre. Tondũ maũndũ maya twĩ mũhuro wa riũa rĩ, nĩ monekangaga we. Nĩguo. Rĩu twĩre mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndakae gũkũhũra tondũ megwĩtĩire Neri. No rĩu niĩ nani ndagĩũka ndĩ mwena-inĩ wa Neri. No maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ ũndũ wa Mwathani. Thengiũ mũno. Yes. Ah, ũtanatũgeithia rĩ, kana amba ũtũgeithie, ũcoke rĩu nĩgetha ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa gwathiĩ nĩgetha wĩkore gũkũ? Ndamũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Ĩtagwo Njoroge James, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩguo. Na nyina ndĩ mũhonoku, nyendete Ngai makĩria ya makĩria. Rĩu maũndũ macio ma happen rĩ, ndũĩ ũmũthĩ igongona nĩ inene rĩa Neri. Na rĩu nĩ ekwĩharĩirie gũka handũ haha mũkorwo mwĩ hamwe nake, nĩguo etĩre arata na eroreri a Gĩkũyũ TV na andũ arĩa mendete nyĩmbo ciake mwena wa Karatina. No rĩu tondũ maũndũ nĩ maingĩhire, maingĩha biũ mamũnyitanĩra, rĩu niĩ anjĩra no nginya njũke gũkũ, ateng'erage kũrĩa gũtigakĩe kũhĩa. Na rĩu tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ, ndakiuga akĩũke. Na ngĩrĩ mũrata wa Gĩkũyũ TV. Na ndĩ mũrata wa Makũmbĩ Pilot. Na ndĩ mũrata wa Neri. Tũngĩaga kũnyitanĩra nĩkĩ? Ah, thengiũ mũno. Ũcio nĩguo wĩtagwo thogora, Ndoiga thogora wa atĩrĩrĩ, ũrata. korwo ndakora makĩrĩa mbũri rĩ, ingĩakĩrwo nũme. No ingĩarũma. Koguo rĩu mbũri-inĩ ĩno rĩu ndĩrarũma haha. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka ithenya-inĩ rĩa mũndũ gwĩtwo mũrata witũ Nelly wa mami. Karibu sana. Na Ngai agĩkũrathime. Amen. Na rĩu rĩ, tũkwaria o hanini tu tondũ wa mahinda maitũ na mathaa maitũ. Yes, eh. No hanini kũririkania tu mwĩroreri, no korwo he mũndũ ũtarĩ wacemania nawe mĩtambo-inĩ, akorwo nĩ ũreroragĩra nyĩmbo ciaku na agacienda mũno na ikamũrathima, no ndarĩ acemania nawe mĩtambo-inĩ na no ende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi Njoroge James umĩte kũ? Ah, niĩ nyumĩte itũra rĩa Kiambu. Kiambu. Nĩkuo ngũrĩire, ngathomera kũu. Ngakũrĩra na ngacoka ningĩ ngaingĩra ũndũ ũyũ wa gũkorwo ndĩ mũini. Rĩu ngagĩcemania na Makũmbĩ Pilot, ngagĩcemania na andũ ta Neri, tũgakĩanjĩrĩria mũtũrĩre hau. Yes. Ah, na ũgũtũhutĩria o hanini ũtwĩre atĩrĩrĩ, ihinda rĩu ũkoretwo wĩ ũini-inĩ, hihi ũinĩte nyĩmbo ta cigana ũguo kana album ta cigana? Ngwĩciria ndĩna album inya Makũmbĩ. Album inya. Ĩĩ, ka album ka mbere ngwĩciria ndarĩ haha na ngĩkwĩra ka album gakwa ka mbere gatiamenyekanire mũno. Na nĩho tũkaga tũkarĩria hihi mũini ũrĩa mũndũ ũrenda kũina, kana mũini ũrĩa ũranjirie kũina nĩ hĩndĩ arokĩra, ũkaina karwĩmbo gaku ka mbere ũgeciria atĩ nĩgegũka gapikĩte. Rĩngĩ nĩ kwagaga gũthiĩ ũguo. Na rĩngĩ nĩ gũthiagwo gwĩ favor ya Ngai. Tondũ maũndũ matihananaga. Kwĩ mũini ũkaga na karwĩmbo gake ka mbere na Ngai akamũitĩrĩria maguta na gakamenyekana. Ge kamwe tu. Na kwĩ mũndũ ũng'ang'anaga, ũkahũra ka mbere, ũkahũra ga kerĩ, na gatiramenyekana. Kĩrĩa gĩtũbataranagia rĩ, nĩ kwaga gũkua ngoro. Tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Angĩkorwo ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku rĩ, ndũkae gũkua ngoro, ũke wĩkĩrĩte hinya, ina ya mbere, ina ya kerĩ, ina ya gatatũ. Na thaa ici kwanza we nĩ ũĩ wĩini thaa ici nĩ ũtũritũhĩire mũno. Thaa ici tũtiraina nĩ ũndũ wa mbeca, tũraina nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twĩna mwĩto. Na gũgakorwo nĩ ũraruta mbeca ciaku gũthiĩ thĩinĩ wa wĩini. Gũtirĩ na mbia tũngiuga atĩ tũrona thĩinĩ wa wĩini. Koguo thaa ici wĩini tũũtuĩte kĩndũ tũreta ministry ya gũtungatĩra Ngai. Thengiũ mũno, nĩ ndĩrenda tũikĩrie. Nĩ ngwenda ũtwĩre rwĩmbo rũrĩa ũkwenda tũikĩrie naruo, rwĩmbo rwaku rũmwe rũrĩa wĩinĩte. Ah, rwĩmbo rũrĩa ngwĩciria tũngĩenda twambe tũikĩrie naruo rĩ, tũkĩina rwĩmbo rũrĩa rwamenyekanire rwĩtagwo Ithuĩ Tũrĩ a Ngai Ũrũgamagia Makũmbĩ. Good. Ah, nĩruo ndĩrenda rĩrĩ ũtũhutĩrie o we Ũkwendaga nyine? Ĩĩ. O rwĩmbo rũthiaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita, nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwĩroreri nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa Njoroge James na nĩ wakĩigua we angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ na nĩ ũgũtigĩrĩire harĩa mbere ngĩkwĩra atĩ nĩ Nelly ũgũka nĩ wakĩigua nĩ atarĩria atĩ eh, Nelly no mĩhang'o enayo ya event ĩrĩa ĩ kũrĩa Karatina eh, kũrĩa Railway Grounds na nĩkĩo atũma mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James na agĩũka akĩharũka iratũ-inĩ ciake wega mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James. Yes. Ah, tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ tondũ nĩ njũĩ onawe ũrarora o kũu Karatina ĩyo. Oro- onawe nĩ njũĩ wĩ thutha wakwa. Ĩĩ, na kamũiria niĩ nyumĩte tondũ niĩ nĩ ũgũkĩndiga nĩ tondũ nĩ ngũcoka nyingĩre na mũtungatĩri rĩ. Okay. Eh, no nyende wambe ũtũhutĩrie kana ũtũtarĩrie ũtũmenyithie atĩrĩrĩ eh, kũkũ mũrenda andũ moke nĩgetha tũtinde tũkĩina nginya hwaĩ-inĩ. Eh, rĩu Ĩĩ. rĩu gũtuĩkaga kĩgoco Ĩĩ. nĩ irio cia Ngai. Nĩguo. Na ũhoro ũcio rĩu nĩ tũraiga tũũkindĩre biũ. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩnengera Ngai Nĩguo. tiga kĩgoco gĩtheri. Nĩguo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũmũharĩirie kĩgoco kĩnene Ĩĩ. hamwe na gũthathaiya. Nĩguo. Kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ĩĩ. Na tũgũkorwo kũrĩa Nyĩrĩ county kĩharo gĩtagwo Karatina. Eh, Railway Grounds. Ĩĩ, stadium. Ĩĩ. Nĩkuo tũgũkorwo tũtongoretio nĩ Nelly wa Mami Ĩĩ. na ngurubu ĩrĩa mabangĩte nayo igongona rĩrĩ. Ĩĩ. Na ithuĩ tũgũkorwo twĩ kuo na aini arĩa angĩ ũĩ na hihi ũmaiguaga na ndũrĩ wamona. Ĩĩ. Koguo we mwĩroreri wa witũ wa Nyĩrĩ, matũũra marĩa mothe marigicĩirie, Ĩĩ. Karatina, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tũrakũria na gĩtĩo ũke ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Na tũkwanjĩrĩria kuma rũcinĩ tũrĩkĩrĩrie ũguo nginya hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, thinacara. Nĩguo. Matawa makio. Aha. Na kĩgoco gĩgũkorwo kĩ mwaki mwaki. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ njũĩ Makũmbĩ Pilot egũkorwo kuo na atangathi aingĩ aingĩ a Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Megũkorwo me hamwe na ithuĩ. Koguo Nĩguo. korwo nĩ wendaga kuona atangathi a Gĩkũyũ TV, Ĩĩ. ũka. Nĩguo. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrathimwo hamwe. Good. Ĩĩ. Na rĩu tũkĩaria ciaku hanini, eh, nĩ he kaũndũ ũngĩenda kũringana na wĩini ũcio o ũguo ũraiga rĩ, ũthiĩte rĩ, no twende mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, eh, kaũndũ itarĩ ndoria mũini, eh, na no nyende gũkũria rĩu, Okay. kũringana na ũrĩa wĩini ũthiĩte rĩ, korwo we warũgama handũ kana wĩikare handũ eh, wĩ mbere ya thirikari rĩ, nĩ atĩa, nĩ ciugo irĩkũ ũngĩra thirikari itũ ya mũgathe Uhuru? Ciugo iria ingiuga rĩ, nĩ gũkorwo wĩini thaa ici nĩ tũhatĩrĩirio mũno. Ĩĩ. Na nĩ tũhũthagĩra mbeca nyingĩ we wĩ mũira ũguo. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ niĩ wĩna rwĩmbo, hena rwĩmbo rũrũ ũrarutire. Ĩĩ. Ũngĩtua gũtarĩria ũhoro wa rwĩmbo rũu kuma audio na backup na kĩ na video rĩ, nĩ rũhũthĩrĩte mbeca. Nĩguo. Na rĩngĩ ndũreka ũguo atĩ nĩguo mbeca icio igacoka. Ũreka ũguo nĩguo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai akũhe rĩ, ĩkinyĩre andũ aingĩ. Ĩĩ. Andũ aingĩ atĩ matuĩke a kũrathimwo. Nĩguo. No wakora mbeca iria wahũthĩra rĩ, warekereria rwĩmbo rwaku rĩ, tũrĩa nĩme nĩ tũingĩ. Wakora andũ arĩa twĩhokeire thĩinĩ wa nyĩmbo citũ makorwo magĩcirora rĩ, Ĩĩ. nĩ maremwo nĩ gũcirora ũrĩa kwagĩrĩire, Ĩĩ. kana tũhũthĩre kiugo kĩrĩa tuge atĩ makĩremwo nĩ gũtũhe kĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Ithuĩ tũrĩ a rũitĩki. Ĩĩ. No nĩ ithuĩ ene. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ tũmandĩkĩte wĩra, no nĩ ithuĩ tũrĩ a rũitĩki. Nĩguo. Rĩu ingĩra thirikari atĩrĩrĩ, korwo no kũhotekeke Makũmbĩ Pilot, Ĩĩ. mũini aheo channel yake. Ĩ we wĩ Makũmbĩ Pilot andũ mamenyage atĩ waruta rwĩmbo, Ĩĩ. marĩthiaga channel-inĩ yaku, maka download audio, Ĩĩ. maka download video. Andũ a TV ona Gĩkũyũ TV mabatara rwĩmbo rwaku ona ũguo ũrutaga wĩra gũkũ, Ĩĩ. makaruta channel-inĩ yaku. Nĩguo. Mbeca ciaku ciringĩraga account direct. Na iria hihi thirikari ĩgwĩka atĩa? Ĩĩ. Ĩgũgĩcoka ĩkĩrenge. Ĩĩ. Niĩ ũguo nĩguo ingĩona gwĩ kwagĩrĩire tondũ rĩu ona twahe makambuni maya maingĩ wĩra matũrorere nĩmo na Skiza na kĩrĩ, Ĩĩ. matiratũhe haki itũ. Nĩguo. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari ĩtũrorere mwena ũcio na ĩgerie gũtũteithĩrĩria Ĩĩ. nĩguo nginya mũini ũrĩa ũngĩ gũka nĩ ũndũ wa rũciũ rĩ, agagĩteithĩka. Thengiũ mũno nĩ ciugo njega mũno na nĩ kaũndũ kega mũno itarĩ ndaigua kaũndũ kau gakĩario nĩ mũndũ ũngĩ na nĩma nĩ kaũndũ kangĩteithia mũini. Yeah. Na rĩu tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩgetha nguohore ũgĩthiĩ kũrĩa Karatina. Karatina. Nĩ ngwenda tũririkanie rĩngĩ atĩ andũ a Karatina, Kĩbingoti na kũu ũguo, Matũra marĩa mothe matũra marĩa marigicĩirie. Ĩĩ, othe nĩ maikũrũke, tũcemanie kũu. Na ngwĩciria kuma haha nĩ mathaa 2, koguo kĩringa thaa 8:00 niĩ gũkorwo ndĩ hau. Na twanjĩrĩrie kũgoca Mwathani na twĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Ĩĩ, koguo nĩ ndĩramũnyita ũgeni inyuothe, mũke tũgoce Mwathani hamwe. Karatina. Karatina Stadium. Ehe. Thengiũ mũno na Ngai akũrathime ona nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gwĩtwo na ihenya. Na nĩ njũĩ no tũmĩhang'o warũgamia we. Noguo. Na wagĩtĩkĩra gũka kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Nĩrĩ. Nĩ ũhoro wa Na rĩu hihi we nĩ ũndũ wa macambĩki maku, Gĩkĩ. kaũndũ ũngĩmera na kana no wende gũkinyĩrĩka nĩ macambĩki maku? Ngũmera makorwo hĩndĩ ciothe makĩhoka Ngai. Tondũ matukũ marĩa tũratũra rĩu nĩ matukũ rĩngĩ mena mogwati maingĩ mũno. Ũikare he Mwathani na ũkorwo wĩtĩkĩtie Ngai, na ũkorwo ndũrĩ mũhonoku ũhonoke. Ũkorwo kwa Ngai, gũtirĩ ũndũ mwega thaa ici nĩ ũkorwo kwa Ngai na ũkorwo ũkĩgoca Mwathani. Yes. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tũhinge na rwĩmbo rũmwe rũrĩa ũkwenda tũhinge naruo rĩ, cambĩki waku angĩkũbatara? O mũndũ wothe ũngĩbatara, ĩ na aingĩre thĩinĩ wa Facebook page yakwa, nĩ Njoroge James wa Makũmbĩ. Akaunti yakwa ĩngĩ ya Facebook nĩ Njoroge James. Ũngĩbatara, namba ya thimũ nĩ 0723 01 55 75, 0723 01 55 75. Thank you mũno, niĩ ndakena. Na Ngai agĩkũrathime. Ĩĩ, na nĩndakena mũno. Na gũkũ mĩrango nĩ mĩhingũre. Nĩ njũĩ ũguo. Ũngĩigua gũcera rĩngĩ, Nĩngũcera. Wĩ karibu sana. Nĩgetha tũgĩe na time njega na tũhote kwarĩria mũrori wa Gĩkũyũ TV na tũine nyĩmbo nyingĩ na tũmũhe hinya. Ona nĩ harĩ hĩndĩ ũrĩũka rĩu na keyboard. Ah, ciothe. Ũguo nĩguo nyendete. Tuoka tũine live. Rĩu tũcoke rĩu maka request nyĩmbo iria ma request, tũgacina live. Good. Yes. Thank you mũno na ũgĩe na mũthenya mwega. O ũndũ ũmwe. Mwĩroreri, nĩ twakena nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera. Niĩ ndirĩ handũ thiĩte, no mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James ngwohora nĩgetha thiage kũrĩa mwena wa Karatina. Niĩ na niĩ ngũikĩria o ndagĩka nini tu ngũrehere mũtungatĩri kuma kũrĩa mwena wa Rwaka etagwo Reverend Simon Kimani. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ndũgathiĩ haraya. Njoroge James, twarĩkanĩra nĩ ũgũtũinĩra rwĩmbo rwa kũhinga rũrĩa ũkwenda tũikĩrie naruo. Tiga kuona mbarathi wĩna mũkwanjũ, Ngai nĩ akũhete ũrutithie wĩra, ũhutithie maĩ, ũhingũre njĩra, tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Tiga kuona mbarathi. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.